Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ cia Gĩthĩga na Oromorani gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ironeka gũthiĩ na mbere na gũthegea hĩndĩ thirikari nayo ĩgĩkinyĩrĩria mũingĩ wĩna ũgitĩri wa kũigana kuona mĩriũngo ya kũhĩtana na mĩtũ ĩno nĩ hĩndĩ ĩnyitithĩtio thing'a ona makĩria. Mũingĩ wa matũũra maya ugĩte mahiũ mao makĩrio irĩma-inĩ ici maticokaga kũmona rĩngĩ, ndeto ĩrĩa ona mageria kũrĩra ona kana kuga mbu, mĩitũ ĩno ndĩkoragwo ĩkĩmaiguĩra tha ona hanini. Tunaomba serikali, hatulali hata hapa kwetu hakuna ng'ombe. Ni kweli si huwa zinaenda asubuhi, usiku, kila wakati. Kwa hivyo Laikipia, sana sana Laikipia West, hatulali juu ya cattle rustling ama wizi. Moigĩte ũici ũyũ ũkoretwo ũkĩmauna guoko na njĩra nene kuona matingĩiga mahiũ oro mothe ona thengia wa gũkorwo ũrĩmi wa mahiũ nĩ ũkoragwo ũgĩka wega ona makĩria mwena ũyũ, ĩndĩ magĩtũgĩre birigiceni iria irathiĩ na mbere mwena ũcio na rĩmwe mwĩhoko nĩ atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Kama jana hata taarifa hatukumaliza kuona saa 1 na dakika 10 bunduki zimelia, ng'ombe ndio hao, mifugo ndio hao. Sasa kile kidogo kijana amepewa na mzee amegawiwa na kijana mzee kimechukuliwa. Nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũgĩa na gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehe hamwe ndũrĩrĩ iria imahithũkagĩra nĩguo kũgĩa na ũiguano wa kũnina ũici ũyũ wa mahiũ, ndeto ĩrĩa maroiga no ĩciare matunda. Tunaomba mkuje tuketi chini, wazee wa Pokot, wazee wa Samburu, Turkana na wazee wa Laikipia County na wazee wa Baringo. Hii mambo ya vita itaisha. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ thĩna ũyũ no ũrĩkinya mũthia na mahote kũrĩithia mahiũ mao gũtarĩ gũthagathagio oro guothe kuona nĩ bũrũri ũngĩgĩa na riri ona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.